Mwena wa Kangema thukuru wa imwana wa Kirure nĩ wĩrĩga gũcinwo, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte mũmbunge Mũturi Kĩgano, maabitha rũhonge rwa ũgitĩri na gĩthomo kũgĩa na gĩikaro nĩguo gũtigĩrĩra ciĩko ici nĩ ciahuka kaimana. Hena hathara nene mũno tũthiĩte arutwo mwena ũyũ, nĩ nyũmba ya arutwo 150 na thutha wa nyũmba ĩrĩa hena dormitory ĩngĩ onayo ĩracinirwo. Turona kĩeha nĩ tondũ ciana ciambĩrĩirie gwĩka maũndũ macio, nĩ kuonania nĩ ũthũkia na crime maambĩrĩria tene mũno. Maana kwa sasa wanafunzi wako shule wameenda nyumbani, hiyo ni kumaanisha kwamba kuna muda ambao watapoteza na wakifanya mtihani yao hawataweza kufanikiwa. Swala la kutumia madawa ya kulevya ni ukweli, na sisi kama upande wa security tunaendelea kuchunguza ili tuweze kupata ni akina nani au ambao wanauzia wanafunzi dawa za kulevya, na tukiwapata tutawachukulia hatua. Kĩgano arendekithia gũcokio kwa iboko macukuru-inĩ na kũria ministry ya gĩthomo kũngĩkinya handũ ciĩko ici itororie, harĩ bata cukuru ciothe cia gũkomwo cininwo arutwo magathomaga makĩinũkaga, na oroho akoria thirikari kuoyagĩra arĩa manyitwo na ungumania makinya marũmu nĩguo arutwo makerutaga nao mũndũ angĩhĩtia. Rĩu niĩ nĩ nguona atĩ ona niĩ no support ũhoro wĩgiĩ kĩboko he mũrutwo kĩndũ kĩmwe, na ningĩ ona no njoke ona rĩngĩ nga support mũico-inĩ tuthiĩ kĩrũraya cukuru rĩngĩ ituĩke cia ndĩ, handũ tũtira tũgĩthũkia tũgĩakaga, tondũ na mũciari onake nĩ akũnoga. Ta rĩu hĩndĩ ya covid tũtiagĩrĩirwo tũgĩkorwo tũkĩona ũndũ ta ũyũ. Nĩ tũkũnyitanĩra na management na administration ya cukuru ĩno nĩgetha maũndũ maya macokerere ũrĩa mararĩ. Kũrĩ na ciana cietereire gwĩka kĩgeranio na no nginya ciharĩrie, tondũ ti ciana ciothe cingĩkorwo irarĩ involved, imwe no gũkorwo na citiũĩ nĩ atĩa gwathiaga na mbere. Nĩ tondũ ibuku rĩa Ngai rĩtwĩrĩte twaiga gĩthanju thĩ ciana citũ nĩ gũthũka igũthũka, koguo kĩthanju no gĩcoke na gĩcoke inonda na njĩra ĩrĩa yo, no kũratuĩka atĩ aciari rutani nĩ marĩng'ũrĩka mahũre ciana ũru, no hĩndĩ ĩrĩa twareragwo na gĩthanju ciana icio ciarĩ na discipline, nĩkĩo ũguo tũrĩ ũmũthĩ. Tũnyitanĩre harĩa hothe hekũbatarania na nĩgetha tũcokie Kirure harĩa ĩrarĩ mbere ĩyo. Ĩno nĩ thukuru ĩkoretwo ĩkĩperform na njĩra njega thĩinĩ wa rũgongo rũu. Thukuru ĩno nĩyo tũkoretwo tũkĩrehe na tũkĩenda ciana citũ ithomere, na nĩ thukuru ya location itũ ĩrĩa njega mũno. Ngũria aciari tũnyitane twake thukuru ĩno na tũkũrie. Nyũmba ĩmwe ya gũkoma cukuru ũyũ wa Kirure ĩgwakwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF gĩa Kangema na waciari make yo ĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kirure, Kangema, kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.